Karibu tena. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Nditimurano ĩno nĩ Kameme TV. Twĩna mheshimiwa Ndindi Nyoro, twĩna mheshimiwa Koigi wa Mwere na tũgĩtithia nĩgetha rĩ mheshimiwa ngwendaga tekendeki ũrĩa ngwendaga kuga na njĩra nguhĩ. Yes. Na ũrĩa ngwendaga kuga mbere nĩ ngũgwetete ũrĩa ngũgwetete haha ngwendaga tondũ nĩ mheshimiwa ndĩracokeria rĩ. Ndĩmwĩre mũthũngũ atanoka gũkũ rĩ njiguaga Gĩkũyũ-inĩ bũrũri weragwo nĩ wa andũ atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njamba, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga na mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki. Rĩtwa rĩrĩa mheshimiwa egwethaga rĩ ti Njamba nĩ Mũthamaki. Gwĩciria hau nĩ ekire atĩ tondũ Mũthamaki athamakaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ na ũrĩa amenyagĩrĩra kĩhoto na ũrĩa ahũranagĩra andũ ake na ũrĩa andũ ake na nĩ akoragwo arĩ mwega na aingĩraga hau ti atĩ tondũ nĩ etwara atĩ akaingĩra hau na gĩthũri ũrĩa Njamba nyingĩ cingĩraga ũtongoria-inĩ. Aingagĩrio hau nĩ andũ enyewe makauga nĩtũrakũra na mũthenya ũrĩa andũ maiguĩkanaga nĩ maranogio nĩ ũtongoria wake akoragwo erĩ wa mbere kuga nĩ ndehera reke ngaruta wĩra ũngĩ. Nyerere rĩ nĩ akoretwo akĩrũĩra ũtongoria wa athamaki ihinda iraihu akiugaga acio nĩo mekwendekana na gĩthũngũ metaga king philosophers. Mũndũ ũrathiĩ hau nĩ ũndũ andũ nĩ mathikĩrĩirie meciria make na makona macio no mangĩ maguna. Rĩu rĩ tũkwaragia ũhoro wa NRM na NRM obviously nĩ problem tũngiuga nĩ symptom ya thĩna wĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũkonainie ithurano na maũndũ mangĩ marĩa marĩ kuo. Ngĩũka nĩ ngwĩciragia ngeciria atĩrĩ tondũ thĩna ũyũ wĩho na ndũngĩwĩcwo away rĩ tũngĩũthondeka atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ Gĩkũyũ kiugaga mũtengerio na mũtengerania gũtirĩ ũtahũmaga. Ũraigua andũ a Jubilee matarĩ aiganĩru noguo ona andũ a NASA matarĩ aiganĩru nĩ ũguo no njuge nama na nginya andũ arĩa matarĩ kĩama kĩao onao matiganĩire tondũ harĩa bũrũri ũyũ ũrĩ ti handũ ha gwĩtĩĩra. Rĩu rĩ niĩ mwenyewe ngwĩyũragia atĩrĩ thĩna ũgũkinya handũ ta haha rĩ nĩa mangĩrorwo igũrũ matũninĩre thĩna ũyũ. Ndingiuga Nyoro tondũ Nyoro no aigua nĩ ekũnjoera kĩboko no njethire rauga bũrũri ũyũ ũrabatara rĩrĩ atongoria mũthemba wa Kenyatta ithe wa Uhuru ũrĩa athũngũ mekĩrĩte njera makamwĩta mũtongoria wa gĩkuũ na nduma o magĩcoka magĩconclude atĩ Kenyatta atarĩ ho Kenya ndĩngĩhota kũheo wĩyathi na akĩnyitwo mbaru rĩciria rĩu rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũndũ wĩtagwo Jaramogi na Kenyatta agĩũka tũkĩona akĩnengerwo o ũrĩa wetagwo marĩtwa na tũkerwo ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩgweta rĩtwa rĩake no ahingĩrirwo tũkĩona akĩnengerwo federal. South Africa tũrona mũndũ ũgwĩtwo Mandela ahingĩrĩtwo mĩaka 27 no athũngũ mageria gũsolve ma problem mao makona haha equation ĩno ya wĩyathi na ũtongoria witũ harĩ kĩndũ kĩramiss na mũndũ ũcio ũramiss nĩ Mandela makamũgĩra mbere magathiĩ njera kwaria nake ũrĩa mathiaga njera kwaria na Kenyatta. Rĩrĩa Mandela araumire na solution harĩ bũrũri tondũ nĩ arahota kũnyitithania andũ na nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ araheka ũhoro. Kũndũ ta India nĩ tũĩ mũndũ wetagwo Mahatma Gandhi. Andũ acio othe ndĩrauga rĩ nĩ andũ mahũthagĩra njĩra ciarĩ cietagwo civil disobedient na ĩno NRM ĩrauga ĩrenda gwĩka ũrĩa acio mekaga kana nĩ megwĩka kana matigwĩka ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ rĩ nguga ũrĩa Mandela manyitanire na de Klerk ũrĩa Mahatma Gandhi anyitanire na Mũngeretha ũrĩa Kenyatta anyitanire na gavana gũkũ ndĩrauga abotigithikĩrĩria ndĩrauga atĩrĩrĩ twende kana tũtiende President Uhuru ena mamilioni ma andũ mamũrũmĩrĩire
twende tutiende mundu gwitwo Raila ena mamilioni mandu mamurumirire ko iginda rina mamilioni mandu mamurumirire unginjira ngucuvire problem yo ndingihota no reke ngwire undu umwe witikie kana ndwitikie thina uria wi bururi-ini uyu the best solution hari thina uyu ni mundu ni miario kana kiria kingirehe president wa bururi uyu Uhuru hamwe na Raila Odinga marie ona ongoro miario yao megukorwo manjite gutungana kanitha-ini toguo matunganire tondu andu acio reke ngwire Gatonyi angikorwo no ukire wicirie ati ni uri gacira ungihuthira gakunina problem cia bururi uyu handu president atariri na handu Raila atariri ni kuheni ukoro no waiga maundu maingi no riri maita maingi andu acio ndaigua wagweta ni andu ma rebellion yao yana gitumi ona ngwenda guka hau no rebellion without a cause reke ndimucokeria arabu reke ngucokeria ndaika imwe ndaika imwe tu he ti mundu umwe kwaria Mheshimiwa Koigi kiria ngwenda gukwira na bwana Gatonyi anga wathoma meciria makwa ni kiha kinene muno mundu uthomete mabuku maingi tondu ni nju Mheshimiwa ni uthomete ukaringithania mundu wetagwo Mohandas Karamchand niwe wetagwo Mahatma Gandhi acokire gwitwo uguo na mundu gwitwo Raila ni tondu ungiririkana mundu gwitwo Mahatma Gandhi agithomera kuria South Africa maundu mari endete guthoma muno mari ma muthuri wetagwo Martin Luther King Jr. no ngirora uria athire gwika India noguo mundu gwitwo Martin Luther King Jr. ekaga kuria America riu mugaru ni uyu wa mundu uyu mutongoria wa nduma gwitwo Raila na atongoria ya ega muno ginya ona Nelson Mandela o ucio ni ati Martin Luther King Jr. arwagirira andu airu maheo hioto ciao kia mbere kiari ya guikia kura woka ni Kenya mutongoria wa nduma gwitwo Raila niwe urahimiza andu ake matikaumire na kihoto kiao gigwitwo kura wathie ni bururi gwitwo India mundu gwitwo Mahatma Gandhi maundu maria arwagirira megi uthii wa na mbere megi ihoto cia andu no cio Raila arahotomia na ihoto cia biashara citu na maundu ta macio matiganite Nelson Mandela kindu kiria arwagirira muno kuria mucie wa South Africa ni ati bururi uyu ri wina andu aingi muno airu ndungikorwo uratongoria ni andu eru na nginya andu aya airu matiraheo kihoto gia guthura mutongoria wao Raila areka mugaru wa maundu macio ni wega to differentiate oguo uga bwana Gatonye kuri andu metagwo rebels with a cause ati nie ndirarwirira kaundu gaka tondu niko njitikitie na twagwitikia tu ni tondu ndakarwirira haria mwisho wa muturiro ni ndirona utheri Raila gutiri kindu kingi na Mheshimiwa Koigi wa mwire ni njui ni ui kuma ngoro-ini yaku tiga gwathana na tiga kwinyitira power gutiri kindu kingi Raila arwagirira bururi uyu ona ungimwita TV-ini teno umuhe ndagika igiri tu atariria ararwirira ki ndari kindu angiona ni tondu riria wera andu maboycott kambuni ta Safaricom wera andu maboycott kambuni ta Bidco Safaricom umwe waria mararugamirira giturwo kia Bob Kore murire atari kuo ni mundu wa rurira na ni mundu wa tribe iyo ya Raila urenda kuga ru tondu andu matirahuthira Safaricom afutwo wathie Bidco kwina andu aingi muno a miena mingi ya Kenya urakienda niki maguta ma Bidco matikahuthirwo no muruguo kana mwariguo kana muiritu wa mwariguo athia karuta wira kambuni-ini iyo kiu ti kihoto no cio ni wathani wa nduma na ni nju Mheshimiwa Koigi tondu wi mundu wina miaka mingi na muno yo tongoria onawe niyo ni ndumora aya reke tuhe Mheshimiwa Koigi kuga atiriri mbere Bidco ni atia eka mbere gwatu gati ni arugiro maguta mahuthirwo kuruga mbere ni twariti ha Gatonye ngakwira atiriri pare ria murenda kuhura Raila ri wagirirwo ni umwite haha tondu ni uwi githweri na we ni uwi githweri maundu maya mothe wiguaga niwe mwene mori umaige metha-ini ugo we na boycott uguo tiguo ndirauga na ni ngwendaga kugweta undu ungi nie ndire handu ndauga Raila mahanaine na Nelson Mandela na hatire handu ndauga Raila ni Mahatma Gandhi wa Kenya
na koguo hatire handu ndamuringithania na andu aria ndagweta haha na ni wega muno cira-ini mundu akarumirira kindu gitagwo kihoto tondu gitagwo kihoto kiunaga utamugete ungikaigua mundu uroya maundu akagarurania toria wonire athungu magaruranirie maundu guku handu hagwita Kenyatta mutongoria wa andu airu makimwita mutongoria wa gikuo na nduma na nä ndamaka må no kä rä gatå mwecimu oe ciugo icio cierä acinyitithanie tondå nä ikorwo nä niä we nä ingä etigä ra hanini tondå wa history ya ciugo icio tondå Kenyatta ndarä må tongoria wa gikuo na nduma ahå ranagä ra wä yathi wa må ndå må irå kä å ria nä atä rä rä må ndå å gwä two Raila Murauga ndarä na ndarä na kä rä a arahå ranä ra ndiå nä ndä no å rä a thikä rä ria no å rä a njå nä atä rä rä ona må ndå å hana atä ona må gå rå kire angä korwo nä ekå hota kwä yaria rä thä-inä wa bå rå ri å tongoretio wega rä nä athikagä rä rio na gå thikä rä ria må ndå å rå mä rä irwo nä mamirioni niä hakwa mwenyewe ndingiuga nä kå hä tia na må ndå wä na mamirioni make nä ndä må heaga gä tä o gä ake ona ongorwo ndimwendete rä u ngakiuga atä rä rä Raila nä akoretwo akä aria akauga atä rä rä nä araremwo nä kwaria tondå athiä kwaria arerwo atä rä arenda nusu mkate ngauga atä rä rä ongorwo Raila araga nä å ndå wa gwä tia nusu mkate rä niä nä njä kä rwo ithabu-inä rä a gwä tia nusu mkate nä kä gatonye tondå niä ndä må Kenya ndä må ruti igoti bå rå ri-inä å yå na ndä må ndå å rä å gä wake na å ngä ruta wä ra wa gå teithia bå rå ri-inä å yå no rä u andå ta Nyoro rä mangä igua Koigi nä arenda wä ra rä koguo mheshimiwa nä gwä tä kä å retä kä ra bottom line nä nuthu mugate no thikä rä ria na nä kä o wagä rä irwo nä gå thikä rä ria ndä rauga atä rä rä må ndå gwä tia mugate Biblia yugä te atä rä rä må ndå ndangä tio mugate nä mwana amå nengere ihiga amå ra mugate rä u ngauga atä rä å rä a ndä rauga nä atä rä rä angä korwo kä rä a Raila marorania na thirikari tondå njiguä te nä akiuga atä rä arenda gå thuranwo rä ngä no nä njiguä te o andå marauga atä rä tigä thurano arabata nakä o nä nusu mkate ngauga atä rä ta rä u niä ngwera mwecimiwa njä re atä rä rä thirikari ya Jubilee ya bomo tondå nä gå kä bomwo nä o makä na itä nyingä na nä o mahotanä te rä na no mwaka twä tä kä re å guo rä ithuä rä tå tanahotana rä tå tirä rä aga nä tå rä heagwo gä a kå rä nä tå rä heagwo nä tå rä ikaraga o ta å rä a andå arä angä maikarä te atä må ndå nä arä heagwo å tungati wa thirikari nä å ndå nä araå batara no ti atä tondå nä må nyiti mbaru mheshimiwa Nyoro tondå kä ndå kä u nä kä o tå renda gå kinya tuge atä rä må ndå kå hotana tarä u å guo president arahotanire rä ahotanä te nä getha atungatä re bå rå ri ti nä getha etungatä re we mwenyewe na å ndå å cio nä å makä tie må no atä nä å ndå tå rathimä Koigi nä aroya mathaa mothe na å gitä ri å cio wahe nä mwega må no Bwana Gatonye na wa mbere nä kuga na Koigi nä ngwä cira aratheka tondå nä aramenya maå maya arä auga onake we mwene ndametä kä tie nä kä itakä rä wä ra tondå wa mbere itakä rä wä ra nä njå ndingäona wä ra na we nä njå ndå ngä twara motion kå rä a wa kå ria ä må ndå ta Koigi na nä må ndå må rä u ndä kä aria rä wathiä bå rå ri ta Amerika å rarä na gä thurano mwaka å yå å ngä å gä thira å yå å rathirä rio å gä thira ona mwaka ti må thiru kuma meka ithurano rä rä a mekira ithurano kå ringana na å rä a gatiba yao ihana nginya må ndå å rä a wagä kura nyingä Hillary Clinton arĩ na kura nyingĩ kwĩ Donald Trump no tondũ katiba yao kũrĩ maũndũ marĩa yugĩte mũtaratara wao agĩtongoria ũngĩthiĩ mwaka ũrĩa mũndũ gwĩtwo George Bush ũyũ mũnini akĩhũranĩra gĩtĩ na mũndũ wetagwo Al Gore amũcindire na tũkura tũnini mũno ona twambindirwo tũtarwo rĩngĩ twa mũciĩ ũmwe kũrĩa Amerika actually na kura nyingĩ gũkĩra no akĩona rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ democracy kana wiyathi wa andu gwicagurira mutongoria wao
ndũngĩtaragwo atĩ ũyũ agĩa kura ngiri 8 a milioni 8 no tondũ ũyũ ũngĩ wagĩa milioni 3 onake oneka uma na andũ aingĩ marie tũngiuga ũguo Gatonye no amenya harĩa tũgũkinya tũgũka gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa gwitũ Gaturi kana kũrĩa Mũrarandia kana kũrĩa kũngĩ ona kana gũkũ Nairobi MCA atuĩka namba 2 akauga nani itũra rĩakwa nĩ rĩheo gĩtĩo nĩ tũgayane gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA tondũ MCA ũyũ no harĩa karĩma igũrũ na ithuĩ tũrĩ haha thĩ kana kwao nĩ kũrĩa nĩ itherero na gwitũ nĩ mwena ũyũ ũngĩ tugayane gĩtĩ gĩkĩ mheshimiwa Koigi rekendekie ma rekendekie harĩa hangĩ tũgũcoka tũrore bwana Gatonye Dida Koigi arandora mĩaka akona niĩ kĩndũ kĩrĩa nyendaga nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndetaga nĩ rĩrĩ kĩrĩa ngugaga rĩ okorwo nĩ ũkwenda ndũngĩaria rĩu itarĩtie mheshimiwa ndũngĩaria rĩu nĩ ngwĩtetera tũngĩambĩrĩria karuti kau tũgũikũrũka wĩigue mũndũ ũgwĩtwo Dida auga nani andũ arĩa marathurire 10,000 na kĩndũ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda kũiguithĩka na nĩ marenda irio metha-inĩ yao na itarĩ thirikari-inĩ matirĩ na irio tũgĩciria ũhoro nĩ wathira tũigue mũndũ ũgwĩtwo Aukot na Wainaina na Nyaga maubũrũrũka kwanja Aukot repeat election na namba exactly rĩu ũrĩa ngwendaga kuga reke ndĩkie rĩ tũtingĩtongoria ũtongoria wa mũndũ akagũaga agatũcokia ho na gũcokeria mheshimiwa Koigi kĩũria kĩũria kana ithuĩ twathondeka thirikari rĩu Koigi na andũ a NASA nĩ matherera ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ democracy ndĩkoragwo iho ya gwathana nginya rĩrĩa ũkehera thĩ democracy ĩkoragwo ho mĩaka 5 mũgekĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũkwenda no ũyũ wathurwo mĩaka 5 toguo Uhuru wa Kenyatta arathurirwo indo cia bũrũri wa Kenya ti cia andũ a Jubilee na gĩtũmi nĩ gĩkĩ faraigi gwa mheshimiwa Koigi na Ikuru no cio irakwo Kĩharũ no cio irakwo Busia no cio irakwo Bondo koguo gũtirĩ mũndũ ũrorĩra wa Kenya mũndũ ũrĩa ũrarũithania andũ a Kenya nĩ ũrĩa ũrenda gĩkeki gĩothe agĩikia mũhuko no ti andũ a Kenya ararĩrĩra tondũ arĩa ararĩrĩra rami gĩakwo kwa andũ a Jubilee no irakwo kwao thitima igĩkĩrwo Kĩharũ no irekĩrwo nginya kwa kũrĩa Kisumu koguo gũtirĩ mũkenya ũrorĩra mũndũ ũrĩa ũrorĩra na ithuĩ nĩ ngwenda kwĩra mheshimiwa Koigi tũtirĩ na thĩna na kabira ona ĩmwe niĩ ta niĩ ndĩ mũtongoria wa Jubilee thĩna wakwa nĩ mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio nĩ amũĩ mũnene wake na mũndũ ũcio thĩna witũ nĩ rĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ona nĩ kaba Kenya ĩrũe atĩ nyũmba-inĩ ta ĩno bwana Gatonye agĩkorwo nyũmba ĩno tiwe ũraria kaiguo nĩ kaba amĩgũithie mũndũ wothe wĩkuo agwithanĩrio nĩ mheshimiwa Koigi hau tũtiretĩkĩra ndokinyeria Raila ndũmĩrĩri ĩyo gũtirĩ mũgate nuthu ona mũkũra tũtiramũhe ngugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikũbatara gũkinyĩria Raila ndũmĩrĩri we no ethe njĩra ya kũmũhũrĩra thimũ na no marie nake no ũrĩa kuga ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kuga atĩ andũ moria kana ũrĩa magatungatĩrwo nĩ thirikari yao marenda magayane gĩtĩ kĩa mũnene magaĩrwo gĩtĩ kĩa mũnene rĩ kana magaĩrwo gĩtĩ kĩa MCA rĩ nĩ distortion njũru mũno ningĩ nĩ twagira devolution nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca ikĩgaĩrwo gũtirĩ handũ kũrĩtuĩka atĩ makueni kwa mũhiano kengũhe rĩu mũbano rĩrĩa tũtarĩ na gwĩciria maũndũ maya nĩmo mbere ũguo mheshimiwa Gatonye rĩuga atĩrĩrĩ mbere ya devolution ndarĩ gũkũ na niĩ nĩ ndonaga andũ megwĩtwo a Jaramogi na Bildad Kagia makahũranĩra gũthiĩ mbunge na kĩama gĩtagwo KPU na makaga kũingĩra na Kenyatta akoya wĩra wa Kenya Maize Marketing Board akahe Kagia akoya wĩra wa Kenya Lint Board Cotton Lint Board akanengera Jaramogi amanengagira nĩkĩ na nĩ aregani ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ ũthamaki ũcio Kenyatta arĩ naguo rĩ na ongorwo ti ũthamaki nĩ ngũmwĩra mũthiĩ mũthome ibuku rĩtagwo Team of Rivals ya ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Abraham Lincoln ona ngwĩciria article-inĩ yaku no wagwetete na ibuku rĩu rĩonanagia atĩ andũ no mũcindane nao no mahote
no moe umaingĩrie thirikari-inĩ nĩgetha bũrũri ũhote gwathĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo piũ ũguo ndaigua Mheshimiwa Nyoro akiuga atĩ gũtingĩhotekeka mahotane gĩthurano macoke matuĩke nĩ mekwĩrwo mahe akoigĩte, angĩkorwo ũguo nĩguo niĩ nĩ ndetigĩra mũno tondũ ndamenya mĩaka ĩtano yo na ingĩka atĩa gũtirĩ kanyamũ na akamenya ndikĩrĩ nyiki kũrĩ na mamirioni ona matangĩoneka mweke ga gwĩtetera karĩa niĩ ingĩona na marerwo ona inyuĩ mũgũikara nja ona ũguo nĩ mũraikirie kura. Mheshimiwa Nyoro rĩciria rĩu rĩgarũrire. Ngwĩre mathaa maitũ mathithĩte gũthira, no rĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũgomera ũguo kũratuĩka indo igomero na kambuni mwĩgomo nĩ ũrona ũgĩthiĩ ũgĩkinyanĩra, na Mheshimiwa ndũ ũratwĩra weka nĩ ũgomeire kambuni ici irerwo, na nĩ ndaigua raini yaku ya Safaricom ũrĩ onayo. Atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ twagweta haha andũ mahũthagĩra njĩra citigaine kũiguithia thirikari ũrĩa marenda ĩnyite. Mahatma Gandhi nĩ wagweta nĩ ahũthagĩra ũguo mũno na nĩ aunaga watho ũrĩa NRM nao maraugire mariunaga, no werĩ aunarĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ rĩ oho mĩaka ĩtatũ ũragia harĩ kĩoho kĩngĩ gĩtigaru. Andũ arĩa mekĩte ta niĩ rĩ mohagwo mĩaka 6 akauga ngandĩka 6 agakandĩkwo ta magistrate akamũrora akauga mũndũ ũyũ ena hakiri njega kana ndarĩ, no arenda kuonania wĩtĩkio wake. Mũndũ gwĩtwo Martin Luther King rĩ nĩ ũkũririkana nĩ mekaga maandamano ta maya marekwo gũkũ, no magahakikisha atĩ gũtirĩ na gũikanĩria maiga, hatirĩ gũcokeria mũborithi, hatirĩ gwĩka atĩa, nginya borithi makĩanja kuonekana nĩ wa andũ arĩa tũhũ. Nginya president wa bũrũri rĩ mũthenya ũgwĩtwo Kennedy rĩ aiguire Martin Luther King nĩ aratwa ena demonstration ĩrathiĩ wabici gwake, akiuma wabici agĩthiĩ akĩmajoin makĩnyitana ũguo magĩthiĩ nginya wabici-inĩ. Icio nĩcio demonstration iria tũrenda na nĩ mathiaga makauga atĩrĩrĩ, mũkawa ũyũ nĩ twaũgomera tondũ tũkaga gũkũ makaga gũtũhe irio tondũ tũrĩ andũ airũ. Rĩu mũkawa hangĩkorwo hena mahĩtia rĩ andũ mamagomerere. We nĩ ũkũgomera ndũratũcokeria, we nĩ ũkũgomera. Ndĩarega gũcokeria tondũ wa rĩrĩ twĩrĩga kwaria haha na kanini kega angĩmwĩra tiga kũnjũria ũrĩa ndaikirie kura tondũ mwana waku rĩrĩa akahikania rĩ ũtukũ wake wa mbere rĩ oka rũcinĩ rũrũ rũngĩ kũheo irio nĩ mami wao na mwendwa wake rĩ we nĩ ũkamũria mũrararire atĩa? Maũndũ maya matiũragio, reke mũndũ aikare wona ndenda kũnyua iria, ndenda kuga ndikwenda kũnyua iria mũtigane nani ndĩruona ndanyua iria ha iria rĩrĩ rĩa ha nĩ rĩa naca rĩrĩ mwahe tondũ nĩ mwahe iria rĩ nĩ rĩa naca. Mheshimiwa Koigiwa wa Mwere ndĩndianyua kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩndianyua kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watho na nĩ nguonaga ũkĩandĩka tondũ nĩ ndona nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno na wamenya kũndũ kũrĩa mũrathiaga ũru na ndaigua na wambia kũmacokera wambia kugũkũ maũndũ marĩa mũrekaga ũru na ngũgĩciria ũgĩ ũcio nĩ ũgũkinyĩria nginya atongoria anyu a NASA. Tondũ kaũndũ kamwe ndaigua wauga haha mũico-inĩ nĩ atĩ Martin Luther King Jr manyitanaga maandamano matakũbunja nduka ya mũndũ matagwĩka ũndũ ona ũmwe wa wĩkinaĩ. Ũngĩringithania na gĩkundi gĩkĩ kĩanyu ona ndũgakĩringithanie na ikundi icio kũgwetaga hau mbere, gĩkundi gĩkĩ kĩa NRM no kĩringithanirie na kĩrĩa kĩa Uganda kĩa resistance movement ĩrĩa ya Kony no kĩringithanirie Lord's Resistance Army no kĩringithanirie na kinaĩ arĩa a ISIS na arĩa angĩ a Kurdish a mabũrũri marĩa ma Middle East especially na rĩu rĩrĩa ũgwetire benevolent dictator gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo Mheshimiwa Koigiwa wa Mwere kĩndũ gĩothe mwĩtaga maandamano harĩ inyuĩ nĩ ũici, kĩndũ gĩothe mwĩtaga atĩ nĩ kũrũrũngana, kĩndũ kĩu gĩcokaga gũkorwo nĩ kĩbũndũ kĩa wĩkinaĩ. Rĩu Mheshimiwa ũrĩa ngwenda gũkwĩra tuoka nawe ha studio tondũ nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri aigue, ndona twekĩrĩrwo nawe cai na ndona bagiti ya Brookside yatumũrwo,
no re waugiriria gacai ka mweshimiwa koigwa wa mwere ni no ngwirire ka mundu asa ti ka mundu muhotu ni ka mundu urakenera kindu kiria aranyua na tondu ni ndona uria wakenera karia ka mweshimiwa ri ndukire andu anyu matige gutindika andu kana mutige kuhingica arumiriri anyu tondu nawe mutongoria wa NASA uhoro wa kugomera indo o iria inyue enyewe mutingigomera ndaguo guo niki mweshimiwa koigi ona wathie nginya maica-ini ma mundu kiumbe Raila gwake mucie nginya murio ari na Mugikuyu nyumba mundu gwitwo Wetangula mundu wirega kumuheka discipline kanina nikio thiko ici angatararia muno nake no product ya ugire mathani guthira mathani mathira ate matingethira itagwetete kaundu abote na ndire maundu na maundu meri ndira maundu meri ndenda kugweta mukigomera indo tigai kuhinyiriria andu anyu tugwe kindu muragomera seconds 32 abote ona ni kuheo okay kiambia wesi yake undu wa mbere ndenda kuga ni atiriri mweshimiwa Nyoro ugika debate urenda iteithiririe bururi gweta maundu maria me mama hari maundu maingi muno ndaigua kigweta ukauga we wigikitha NASA-ini we wiki maundu macio hatiri undu ona umwe wauga wina ungitwo ma nikugoria thikiri ana maundu maingi no igua mutongoria wa NASA na maundu maingi bari kamwire riu aungimuria a substantiate utongoria wakwa thiini wa NASA ni uriku na ndari ngauga atiriri uhoro wa kwaria miario wina mate ndiri na kihoto ni undu muru muno to ndagika ya mwisho mundu gwitwo Lincoln ni augire no uhenie andu ihinda riganona na no mahenie ihinda riothe no ndungihenia othe mahinda mothe ndikie na kuga atiriri undu uria ndirenda kuhoera bururi uyu ni umwe ati tondu Ngai ena bata naguo wikare uria wagiriire arehe ngoro cia President Uhuru na mundu gwitwo Raila Odinga andu makuhaniriirie muno metanaga brothers kanitha-ini tukiguaga ngauga atiriri acio mangihota guka hamwe ri bururi uyu ri no ukorwo woya ikinya ria kwanja kuhona ndukae kuhe mundu uyu kahinda kangi Tukinya mwiroreri wa Kameme tuonane rĩngĩ mũthenya wa Sunday. Thank you mũno. Thank you my brother. Dictator.